Nĩ ihinda rĩkuhĩrĩirie hakuhĩ mwaka mũgima kuma rĩrĩa ndaraca ĩno yakirwo thutha wa makaya ma aikari a gĩcigo kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Molo kũiguĩka, no mũgarũ na matanya mao, ndaraca ĩno ndĩnamahe ũtungata kwa ihinda iraihu ta ũrĩa maratanyĩte. Aikari mwena ũyũ magakĩorota akia ndaraca nĩ ũndũ wa mwako ũtarĩ mũkinyanĩru, kuona thutha wa maĩ kũihũra no kuna maraunire, magĩtiga ndaraca ĩno ĩthũkanĩte ũndũ ĩtangĩhũthĩka, amu ũyũ nĩ ũgwati ũkũrĩire maitho kũrĩ o mũndũ wothe hamwe na kĩndũ kana mahiũ marĩa mangĩhũthĩra barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũramahe ihinda iritũ kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ yao, na kana hihi gũtwara mũrwaru thibitarĩ. Sababu kitu cha kwanza ilitengenezwa ikiwa nyembamba sana, na tulikuwa tunataka ipanuliwe sababu ya hii maroli kubwa kubwa ya viazi, lakini wakaweka ikiwa nyembamba, alafu akaweka karabati mbili tu, ili hali mto ni mkubwa. Sasa hiyo ndio shida kubwa. Sasa wakati maji inatoka na juu na migogo ya miti, inakuja inafunga ile maji, sasa maji inapitia juu na kukata ile daraja. Sasa ile shida tuko nayo, kutoa vitu vyetu kwa shamba ni shida. Kupeleka hata kama ni mjengo, kama ni mawe, sasa tunataka kujenga na mawe, hatuna pa kupitishia. Kama ni wagonjwa wetu, hatuna cha kupitishia, na tuko karibu sana na rami, lakini sasa hatusaidiki. Nganja nene ya mũingĩ gũkũ arĩ atĩ kwaya gũkorwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 1 kĩrĩa kĩarutĩtwo nĩguo gwakithia ndaraca ĩno gĩtiahũthĩkire ũrĩa kĩagĩrĩire, makiuga atĩ korwo nĩ kĩahũthĩkire na njĩra njagĩrĩru nĩ kĩiganĩte kũhe ndaraca ĩno mwako mũrũmu. Pesa yetu tunaona haikutumika vile ilistahili, sababu tunaona kazi ni duni, ili hali haijakaa mzuri ile kazi tulifanyiwa. Ile pesa ilikuwa imetengewa haikutumia hiyo pesa, ilitumia pesa kidogo, na kwa hivyo ikaharibika na ikaisha. Gũkĩrĩ o ũguo, aikari ane maikĩtie ihoya rĩao kũrĩ thirikari kũmathondekera ndaraca hamwe na barabara njega, kuona marĩ o hakuhĩ na Kware, ũndũ ũrĩa waya kũnyihanyihia ngarama ya gũkuo mahiga nĩguo kũmaninĩra thĩna ũyũ, nayo mĩhang'o ya ũkui ĩcokererie ta mũtugo. Sasa tungeomba kama ni governor kuja aone, hata tunaweza atusaidie tuweke mpaka hii barabara yetu maram, sababu ndio tu pekee kwa hii eneo yote ya Turi Ward haina mawe hata siku moja imewahi tuiwekewa. Na Kware ziko hapa. Na Kware tuko ndani na Kware katikati. Tunaridia serikali na hasa serikali ya Nakuru ya gavana wetu Lee Kinyanjui akuje afanye assessment na tujengewe daraja ingine mzuri ambayo itatufanya sisi kama watu wa boda hatutakuwa tukiingia ndani ya maji kila wakati kubebana na gumboot wakati tunafuka hii mto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.